Ora matioranagia watinda atia. Aza. Endo ni mundu rakwiraga ati we ndo ndiraigua unjikarire. Uhana engine ya ngari. Tinde nguragwo ni wendo. Yes. Na kamwe ukona ni kunjuraga ureka atia. Ni kunjuraga uranjuraga oka. Batihuranagira thimu riu. Riu tha ici. Akoragira oigwa nega problem wakarenga. Ina no urenge biu. Yes. No urenge biu kuria gwetagwo kurenga nginya mihinya ruo totia iki atia. Ihore. Tondu enda kuigua ngano cia mundu ucio. Yes. Na muri onake? Muri onake? Such is life. It is. It is. No nigua mundu aiga gwake uri oi. Ngaikorwo guo niguo ikaraga na ni kwega ri. Thina wiha. Aikorwo akuhurirwo thimu nduigua au na gutiri undu urarugama ri. Thimu ikire ya wira uriku. Ndeikare. Iyo na ndiramukorire kiko-ini. Arafu riu muikaraga muroranite uguo ndugakua mbere ohore uri ungi. Safi ni mitambo-ini ya Kameme Kauka mwingi nigetwo Man Simon. Nina nigetwo Katatu Kihomoka. Na ni akoretwo na ihinda angita ti ihinda ihuthu. Ni ihinda iritu mwaka-ini uyu. Akimuria niki tuikarite handu uci. Ajira riu ri thina uria munene akoretwo naguo ri ni ati kiambiriria-ini kia mwaka uyu ri uyu his brother. Yes. Kuria arutaga wira ri ni mathamire magithie Tanzania. Wanyita ni wigua kwi kindu gitagwo relocation. Kuria andikitwo ri acio mamwandikite ri magithie ki magithamia wira magitwara Tanzania. Mathamia wira matwara Tanzania rire kuria mautwarire ri tika mathiguire ta mathoreka kangapuru tembo akameka gagathia mathie na kou ri ucio amwandikite ri ono muthi uyu amwiraga atiriri wira kundurure yarawe ndurure yara wega matiathire na brother yake matiamukuire na toe utakuirwo matiakuire anga andu aingi na riu ageciria atiriri mundu ucio na ngati wira ekire atia athamirie ni ta wira ahingire agicoka we akimera ni akatia ni athamia wira kana akendia wira ugitwarwo ki Tanzania riu mundu ucio ri no amenya ni ingira ground atari kindu agikira mundu umuheigwo horo atiriri koguo njethera ki kanyamu njethera kindu nigetha hote gwika atia kwi jump start na tondu ati ni mundu kahari uyu akimwethera 350 ni brother yake na ikimwira mbeca itigukuhe ndakuhe mbeca icio ni wikage atia rutithia wira we ukanjokeria haya magitindikana wikinyeria kindu mweri wa 6 wa mwaka uyu ri kande no brother yake ni ambitie kuhana rutara ashikaraini na koguo ni arambiriria kuona tarona kanyamu riu aikiambiria ukimuria hari atia aikemwe we horero atia horero uguo utiri na bara nie ningugwethera kanyamu uyu nake ri unfortunately naguo maundu maria nake kagari makiana ndu maundu maria the challenges that people have nginya ki biashara tha ici he kanyamu arendagia na gakoretwo riu gateguthie wega ni undu wa KRA kugeria kuingiria mitambo kila mahali wanyita riu eka mathabu make na arutithania nginya make yari maria tarutithanagia teneri akona gutiraingirana fortunately kana ndumite unfortunately ri kindu mweri-ini wa kenda ri he decided to close down wanyita tondu ni arona hatiri kindu wira araruta erethera mwene nyumba na icio ingi akanengera thirikari he decided now to close down that business aingirire riu maundu tugitaga morimi kana maria mangi angikiambiriria biashara ici twitaga cia hapa kure na gwakinya uguo riu ndi akoretwo agithingata mundu ugwitwo brother yake nigetha ke atia atimucokerie tupesa tunini nigetha onake ahota gwitwarithia maica make riu brother eno yake ri guku Nairobi and is not dareka ati ndari nyagunyia na ti we ni aremetwo ni maundu na ndwaigwe na 350 na we ni arahota kuriha nyumba na maundu maria mangi no uri aramwirire atiriri for the time being no anyita
for the time being tondu ona nie ndirona ngihota kwamba gukuri hari mbeca icio cia kuri ikoguo mwanake uria nyandikite haha kwari ndenda ndimuvute we uke ha uke ha ora keviro uyu Hello, ti mundu mwega uramuhe thamaki handu uramuria gutega handu hakuhe thamaki kawe mundu agikunyithithia matatu ma 50 me magu ndukumenya uria ugwika na ni mbia ciaku ninge mbeca ta icio nigicokagio hatari kindu iguru aca na gutuika ati uyu ni aroneka ni erugamitie ni kuga mbeca ni cia muteithirie no riu uyu ne kwehaga ndeto cia kanjuria ngwika atia tondu riu kiria aranjira the offer iria on the table ni thia kanyandike mucara wa 20,000 tondu amwandika 20,000 ali brother yake no wamuhaire 350 cia kwambia wira ucio amuhaire 350 no people are evil very evil people are evil and they are brothers no let me tell you even underwriting ati mutwike ati ni murandikanira na your brother saine haria kianda kana your sister saine haria kianda consider it done yes ona mwandikanire consider it done ati icio ni cia katia ni cia nyua mai ona mwandikaine ta imagine mundu agikwira ati uka ndiri no ndungi ngihota for in the meantime guguteithia naguo ni uka mwanake ucio wi hau ndimweaga 20,000 we uka mundu ucio nyambe ndimucokie kwao we uka uingire hau riu arabu ndikwe maundu riga gukwira mundu atia ukamwira ngai no ari uka ndagutigire mundu eragwo ndagutigira ngai ti unguke advisor Oya toro kana taro hure. Na githe ti umwire ati. Umwira ngai no ari uka. Na ngai no kurihiria andu ake. Ngai no kurihiria andu. Na tondu wa muhete na ngoro njega. Na ngoro theru. U niguo gwika hindi ria wi thina-ini. Na no wega kwajoka no wega. Nigetho kamenyaga andu anyu. Nia. Yes. Nigithomo athomithio but it is very expensive. Yes. Thukuru ucio no warihio goro muno school fees iyo. Iguru. Niguo ngimwira. Tondu riu ri ndari gukumu advice atia. Gore adoru pio even that is an evil statement bi wago ikarie mundu thi umwire ona kiria ndikaga ri tondu message ndiri ciona ci hamwe ri ona ndikaba umwire atiriri ndikuheaga 10,000 o mweri kana thutha wa wiki ri ndikuheaga 10,000 no urera mundu atiriri ukangwandike koguo urenda kuhuthira ninge lemba yake tondu ngiri 22 kumuhe amwe nikire hinya wake ukazora ugate futa mundu ria wiho cio ki arugamirire aria mararuta wira ni futa mundu ria wiho nigetha wira ria ararutaga uki urutage mundu anjirire atiriri weri kiria kire tondu brother yake ni amutangire na akimugia muno ri na akiona ndeguthie kumutaha we athire wira-ini ucio tiguthie kwandikwo athire wira-ini ucio 820 percentage we agaita akamurengera 20 akanengera brother yake amurengeraga 20 no media ngiri ni kaundu gacokanĩrĩrwo rĩu nĩ nginya family media ngiri akamunengera ciringi 200 akoya 800 akainũka ahuĩte mĩrũri akĩgocaga Ngai nginya rĩrĩa akarĩkia kũrĩa mbia nginya rĩrĩa cierĩhire tondu he could tell that the brother was not in any way going to pay. Dari na idea ati ndi akamuriha. So sometimes biashara ici cia uiwa ati ndi cia mundu na mundu wao ri. Kindu kiragwo ni ati ni ukwandikwo. Tondu riu ciarorete kwandikwo. Ndoria weho ni ati kurutithania wira na your relatives. Lebe gukwandika your brother, your sister, your cousin, your whatever. Lebe gukwandikira mbia iri ciaku. You can imagine. Mundu aikwira, you know, ni hari andu kira gukona atiriri mundu ucio he hindi ari na ni andeithirie. Riu nandi hana na njika. Reke ndehingiririe. Ona mundu akiragira tondu biashara yaku ni urona ni reka wega ri. Ugithia nginya ukoera mundu wa nyuroni nigetha umurihe mbeca ciake. Yes. Na ndanona ona andu aria makoma igwithanitio na ki family ona kwera mundu roni mukarikane kana ukamwira tondu uguo niguo agiko niguo ngoro yaku irenda ri na uga ni capital tu utari ri nigetha uhote nigetha ona mathina maya maingi maguthire ni nguthie bengi
ugetia Njohoro yo kana Sako kana kuria kungi ritwa-ini riakwa no we niwe urikaga atia nie ni ndirihaga uko ni wale uririhaga I've seen it and it has worked no riu gatagati-ini kwi andu mebunjo muno especially mumite ndemwe na matharau my brother ni ari mbia ateithagia andu angi na kuna tageteithia andu uiguaga ona mundu ukuhurire ni Kamau nguragia atiriri ni akwariirie we tutiaritie ndwi riu nake aragithire kwihingithia wira hau na matharau na ndiramenya ona ithuĩ ni kurarira turararira riu tanjira mundu agigwitia ngiri ciake 300 ma 50 thaa icio na kono we we ngumurutira ku araria na mbuci andu a mbuci ndio arathukia mutwe makomene turatigire wira na matharau na nĩ biacara ĩraregire na ĩrathire irikata rĩu ũrecia wĩke ũndũ ũngĩ yes tondu riu ucoketie mbia ciaku ku thiini na itirauma no gukuria rakuria riu gakira no riu arathukia ria mutwe ni warathukia ona ni aguthukia nginya baba wanyu muthenya ni urakeiguire niki ningi gwathie unaigua uria Kamau arekire ni turaritie nake na aranjira ati kabiacara gake ni arambire ukahinga tondu ni kamuthinitie muno muthenya gutire biacara ikoragwo na mbeca teo na Nairobi reke nguteithie ngwire ni matharau na murorere na kuu ka kwina mundu uramuroga ikiaritho na kuroko kwi mundu ura ara rukuingiria babu wanyu na baba wanyu uroginde biacara tarejera atiriri baba twari uhoro ama mundu ucio mweri wa eri na githiti wakombagira 350 Ogikombera mundu 350 tari na kindu ta milioni 2 kana 3 ndiraiguire nie tondu aranjariirie ihinda iraya muno haha turi ona maituguo ri aranjirire thina uria urokire ni ati andu aya gukwa kuoya magoti ya KRA ri ni maingiriire uhoro ucio wa kuoya magoti muno biacara yake na kuringana uria mirutaga ndiramenyerete uguo bareke ngwire guku Nairobi gutire biacara eto yagirwo magoti ni KRA Eko nie na kenda ndirecia na to ni turaritie na ngugi uhoro ucio na nie ndiramwira na nie ona ngugi ya kaundu aragwetira ndirona tariko riu ri nie ndo ona ngugi aikonia we riria utari kindu watindaga ukinegena guku ni akunengerire mbeca ciake ri we urakirega gukimwethera kindu nikina ona ti gukimwethera ndirakiuga ndukiamba ukimure ici ciake ona ingimure itingimuteithia mundu ucio ni arorerwo kuu kwa bari yo yore ababa ucio munini andu ucio ni mamuthuire muno wira tweria ikanio aba muroga Tenera Guinea cia man. The most unfortunate thing ena kiria gituma ati marriage ikorwo itari successful ni andu mutugo merutira wa guikaraga na mbaru ciene wakoragwo rubaru ruria rwaku ri rwina mundu ungi kwanja ndohotire kumenya rwaku ni ruriku tondu ndweire time woire rwene nikio mugia mutanganite uguo and the chance it's way na niu he muini wa iria kiuga cuma ni thegethageria ngiri ringi katia ikaharukana inyo mwathegethanire o mwana mukona hatire kindu murathegera na mumiranetie mwana uri ungi mutithegethanire mutigarukana no ni haraka eno na maundu maria makegwo kurorwo na ningi andu magicenjia kindu gitagwo goalpost na priorities na the reasons the core values na reasons iria ciatumaga andu meke atia mahikanie ni kwi maundu mahero kipaumbere matari thiini wa mutaratara-ini ucio wa Ngai matiahetwo kipaumbere thiini wa kirikaniro matiriho na riu andu ni mamarehire na makimahe ki kipaumbere nona mundu waku biu uria Ngai akuhaririirie tu no we urenda ungi no wethire uria kwagiririo getha rubaru rwaku nakwira atiriri nginya ona kanitha-ini andu a muthoni aya mathie kuria kanitha-ini tariu aria maiko me thiini wa kigoco ni wonaga mena andu a praise and worship and all that na kaingi andu acio ni maguranaga ndimenyaga gitumi andu praise and worship kucia ni undu wa mahinda maria maspendaga hamwe magika practice ona andu ngithura mundu rahura keyboard na wene kuina winaga na winigithagia koguo riria hota gukurumirira keyboard ni ngithura mundu ucio no riu ri waku ni ucio winaga bass
Ugakuo hakiri kana ngoro yaku gakuo le keyboard. We keyboard le ore. Ugaguthikereria mugambo. Ndugithikereria. Ndugithikereria. Ana ugakuria is when a student. You reject that man. Yes. There is a small story na no jenda wikara ngigucoka. I think this is the third time. Ndirakohe rugano ru. Najua gucokera mbugutike. Tigo kega. Ni tondu ni karugano very interesting na kaheanirwo ni mundu way back by the way when you used to live in Zimmerman. No ikundu kundi tuona maundu maingi muno. No imagine mwena andu ta mukimo akuthu. Na makeurukire. Na wa ng'ombe. Ng'ano itiaraga. But that story, yes, is me that it was beaten to me. Yes, the story now. Na leo gucokerera ndiragucokerera. This young lady, yes, no waheaga story yo. No adirikana haria ndaikaraga. Na akaikara na hau rugongo. Fortunately tukambiriria guthoma kanitha nake. Na ari na twana tutu. Twiri. Adirikana ndi ndari mugathore kidathia na hau. And it happened that one day tugicemania nake akambia kuhega story. O irio ya hau Kanopi. Akambia kuhega story akinjira ena ugimita ki riu ena undu ururuwe ngoro-ini yake ngoro yake ni nditu muno tondu riu ri arakorirwo atigana naki na muthuri wake tondu kiregetwo matigane tondu ni arega responsibilities ndeguthomithia ciana ni atuikire munyui wa njohi ringi ona ringi ndekuinuka ndenda akurio ciuria ona ndarariha nginya nyumba so the lady decided to move out. Yes. Riu tukiarangia uhoro wa muthuri ucio ri aikija muthuri ucio na monanire campus koguo mareri ni andu athomu monanite campus na monana campus inde magithomaga ri ni etiri onire wega muhikire tondu mareri mari anyamu no itagwo kiria icio cia group cia kanitha kogo maria group inde cia kanitha kogo mathia kanitha hamwe na muthuri ucio na magikiana kindu gitagwo relationship and then eventually they married. Yes. Na marikia thukuru ri na githe matiagika mahikanirie marikia thukuru no ku campus iyo ri he kada ya mukatiagira muiretu uyu kada ya mukatiagira kada ya kuaga tu ni undu wa muiretu uriku ucio na kada tari nginya na thoni cia kumwira ni ngwendete na ni ndirakwenda no ri kada no ri thina wa wari umwe tu kada na yari njugi that was one thing no ari munyui wa njohi no ni makinyuangaga na ni akioneka ko riu campus ri ni arakigerera kwang'ania na githu akinyitore ndirakiwa na githu mundu mugi no agakiri mihere oho no le mwira atiri ungejitikira ni no kuhorera ingeka atia ingehorera aya agikihikirio ni ucio wake muhikirie no ucio wa muhikirie ri no igwa ndanyuaga njohi na ari wa kanitha ona wira ngwicirio ona wira ri the guy changed along the way thini wake iko giki the man changed akiambiriria kunyua hihi akiambiriria gukundaga akiambiriria kwaga kuinuka kuraraga nja kumuhuraga no maundu maria maimanaga na failed relationship. Yes. Na hiyo mena ciana cigana igere until that lady decided let me quit. Yes. Wanyita riu hindi ya quitire o kazi mamani ri kanitha uri athire ri akorire kanderia aregire ri kura campus ri niwe pastor kanitha icio acenjirie ndagituika muhubiri na kidengerwo nginya kanitha wake agakiambia kanitha wake riu ka muiritu ucio aheaga story with a lot of bitterness akaiguaga hihi tari guthikiriria tathikiririe mugambo wake wa ngai ni na ndinge mwira atiriri wega wa ngai aragia uhoro wake ambiriria nyitite kirikiro okorwo ni waku no mugeka atia no mugacemania uguo niguo ndamubiririe ala waikarania. So it happens. But then you could also have told her the other side. No, I didn't. Oh, my Lord, I'm going to get now, guess that you got you. But I'm waiting at the little wake. Or now,
ona thenge gathira ne magacemania me maroho-inĩ mundu ucio amwiraga ati unginyenda kana unginyitikira no kuhorera ingihorera ucio niwe wari ki rubaru rwake no naguo gugithiaga atiriri maica no nginya mathie na mbere tondu that pastor man was already married also yes and doing wonders and miracles in church problem yete ora ino yeke ikori aria mekuo wirirage ona goka pwenge njega Koko hana tangi urona ngie ngari-ini ndia kwirire ugara ngie ngira ngari-ini kucoka kuhiyo ege hana ta aguruka ekenda andu ake iguru ihuraga windscreen head ugari gukaina mutwe utari mwega irenda gwika atia kuma wahingura oguo nyamu irathukaga ta mugwe na ndumenyaga na hindi iyo ngi ukumikuire kuria ijunja na wahingura gicicio urangata kana ungatarugai ni kwahingura gicoka thio kiuragia ati riu urathie ko kumenya matura mero ngikwe ndemuzo pokerere ande yazomoga andu bai bakehiko iriri turi andu turendagia atiriri mundu ucio ni ekuhota riu go survive mitindo iria ikuo atawezana kweli tondu you cannot teach an old dog new tricks uguo niguo ekoragwo riu koguo but marriage is beautiful. I will always keep on telling you that. Very beautiful but it not nikibataraga wira niguo no ndakwirie ngikwira atiriri ni ndaiguire mutumia wa Raila igatiriri maikaranĩtie na Raila miaka 52 no anyita na akiuga the most unfortunate thing na couples ile tukoragwo nacio ni ati ni mandegire ku develop kindu gitagwo coping mechanism iyo tu noyo yagaga utire ndo matangihotana is only that you develop kindu gitagwo a coping mechanism na no coping mechanism no ginya korwo acceptable kuri miena eri that's the most unfortunate thing ati most people ona materializaga ati that is exactly what they need a coping mechanism tondu gwaitonga andu no mareka atia no maikarania na no maratigana wathini andu no mareka atia no maikarania na no maratigana problem yanyu mwina ucio mwinake niki tamwe uria moranagia ki moda muikarania andu maciarirwo mamatha mwenda coping mechanism. That's the only thing. Aigire ikaranitie na muthiru ucio miaka 52 na we uri waigua ona na muthuri ucio uri waigua skando yake asa taronetwo akanyitwo akakiaka ciathire cia ikuru we uri waigua because they developed what is known as coping mechanism nayo ni koragwo muno na guku extreme cieri ni koragwo ndari horo wa gwaitonga na kuria guthinditwo muno kuria ta koragwo ni andu ameburi middle class tara uti mundu tarenda gutuika niwe wauga kana waria kuria kuretwo tatu city mugumo ngoro tano iria ikoragwo kuria irio tari wona middle na kuria thira wa bori uri middle class ora matithurana reka wone 2027 yo my god magiugaga no muthe utana utiuma thi muno magira nati ndu Kenya no thuranite no tathuranite ni undu umwe rugo meranaga mwanda zake Queen Jane na gikundi gia Queenja Less wetagwo mwendo wa KK enda o nyumborere aigago nani ne ngoragwo ni wendo araigwa tari umuikarire ta injini ya ngari wendo wanaigerero yundu jingi ona nginya maundu matari maguo na mundu enda gwika undu mundu areke cingithia wendo ndiraigua uyu ukonjoraga na igumanire murai ndengoragwo ni wendo Kamau nyumborera nake akamumborera and they start living together amwiro nake ndaraigua tangihota guikara atari nake nake akamarathima na twana twana tugoka riu kama gatuika atiriri ni undu wa mihango na ukihangagira o muthenya ciana ici ri mathaa make maingi riu maria akoragwo na time ya guspend na
as a she matireho matirakioneka magicamania matiare na twana matakire na twana riu ni twokana ni tubata tuikara wega na turie wega na tunwa tungituoka ni mathina mangi mongerereka thitiguo riu ciana ici ciagioka ukona mathaa maria ona urakoragwo namo ni wakiraga ukona tariu ona tuge ukona ta a Saturday afternoon ni ukumea mu spend na your wife riu ukona ndungihinga biacara iyo tondu ikonero karerua biacara ndungihinga na gakabereria kunuguneka ati ndumuonagira time ati ukumetie wira waku kumukira na mukambiria kuana kindu gitagwo distance kahora muthenya ugathira mutingihũranĩra thimo na mutingiaraniria moranagiria maundu maria tugaga ati no nginya maria mono muhaka riu nawe ukambiria kuigua wiruniri oguo kahora tondu nake ni drift away riu nawe ukambiria kuherera naturally man is a social animal riu ukambiria ona kuigua wiruniri runene cio ukambiria guka kahora riu ukambiria ningi guceragirwo kahora agatukania kumwagira time na gucererwo agoka riu na kiundu ningi kinenanene ndunyendete kana kiundu kinenanene akambia gukuigagira irio nyamu-ini ira itagwo atia nyamu uyo iriko akuhiuhia cigagwo cihiu akuigira hau na tiwe urugire ona ni muiretu wa wirerire nawe ukamenya ukambia kuinukaga wi muhunu iria icigitwo kaga kuria akanegena ringi riu akanegena biu iyo na irio ndariaga guku riu ona irio ndekaga atia ndariaga guku kundu kungi ariaga he kundu kungi mundu ucio areka atia araria okageki ahunite kihiko kianyu ri gigakorwo ati kiahura wega miaka 9 giakuira hau no kihiko-ini mwina miaka 22 no giakuire wega kina miaka 9 kungi ni guikarania muikaranagia miaka 13 gikoragwo gigikuo ona gutire in fact mwetanagirira uria ugukua mbere muohorane tondu mutietigana muohorane nyumba igua wi njohi-ini ciaku akaiga atiriri narĩ korwo no agũthĩrwo nĩ ngari na kũu njĩtagĩrwo nakwĩrire atĩrĩrĩ mũthuri wanyitĩtwo hĩndĩ ĩno ya Arukomburo iko nĩ ikuaga no andũ makoragwo me hamwe no ikoragwo ciĩ nguo ĩrĩa ikoragwo ikuĩte mũthuri ũcio rĩ riu ndaheagwo uhoro wake ni muthuri ra manyitanĩirio nake tondu manyitirwo riu na magĩikio cero ici cigĩikagia roko Nairobi manyitwo ndirakuhe uhoro ucio nigetha ũgaikaraga ũkĩmenya thĩna ĩ maũndũ anyitwo rĩrĩa anyitirwo rĩ nĩ Arukomburo rĩ no akĩmenya andũ magĩtwaragwo kũrĩa motwarwo kũrĩa magĩkĩrwo atĩrĩrĩ ona korwo no mũrute kĩrĩa rĩ itagwo ndu ni body irutagwo ngono arute andikirwo ha citagwo kashibero wandikirwo na no ume weke atia uthio rwacamani ugathi igoti-ini ugathigo kana ugoka rucio kaingĩ na kaingĩ ndwĩragwo to ikenyitanaguo gũkũ ma weekend-inĩ rĩ wĩragwo ũke mwarie nao na nene arĩa makoragwo gĩtuo-inĩ kĩu no mwarie mũkĩiguithanie rĩu rĩ anyitwo rĩrĩa akĩnyitirwo rĩ me haha ũmbi-inĩ rĩ agĩciria ũndũ ũrĩa mwega nĩ ahũre thimũ ahũre mũtumia wake akĩmwĩre nĩ eka atĩa nĩ anyitwo ahũra thimũ rĩrĩa ahũrire rĩ ona ndahotire kũheana ũhoro wega nĩkĩ gĩathiĩ na mbere kĩigua thimũ nĩ eka atĩa nĩ arengwo ahũra rĩngĩ ĩgĩthiĩ mũtenja wanyita ĩgĩthiĩ kĩ mũtenja magĩkĩingĩrio thĩinĩ no wakĩheaga ũhoro makĩingĩrio thĩinĩ rĩ makĩrarire kũu makĩaria tondũ matiumĩte o mũthenya ũmwe manyitĩtwo matiamenyaga cero nĩ gũkomagwo no nĩ monire arebi angĩ moka meka atĩ moni arebi angĩ moka makoma first timers matikomaga rĩu rĩ the following day rĩ ũyũ tondũ nĩ arahoreirio thimũ rĩ ona ndarĩ nginya na mũndũ wa gwĩka atĩ ona wĩ na mbia ndũngĩruta no nginya wethe mũndũ ũngĩ nĩgetha agũkũrutĩre rĩu waheaga ũhoro rĩ nĩ wokire akĩruta ũrĩa wokire kũmũgĩra rĩ makĩaria nginya no ũyũ anake akĩmwĩra atĩ nani ngũgũtũmĩra mbia wĩke atĩa ũthiĩ ũrute ũke ũndute makĩrutwo marĩ erĩ marutwo rĩ na nĩ rũcinĩ
akira uyu wa muruta ati ndirenda ngucokerie ngatho ni undu wake uguo weka ni undu uguo weka athuri acio mari eriri muthenya ucio ngi na wari muthenya wa Sunday tondu manyitetwo Saturday ri thaa 8 cio tuku ri manyuago hamwe magesea the trauma the tribulation say hikoguo umuhoreira thimu ria mbere oya uga haru arenga ugithi kuhura ria keri arega kuoya ayathie mutenja na kunyitwo nyitetwo na muthuri ucio anjirire atiriri muthuri ucio enda thina tondu ariri mathaa macio nginya kunyua thaa 8 cio tuku ri ndoimire handu onete ati makiaria na muka ati handu amuhureire kana kumuria ni kiuro igaga ni thimu irahorire kana irathira mwaki matiarandeithie riu uyu endetire andu angi moke makonivoti muthuri uriku uyu makimukunda nginya thaa 8 cio tuku no kumukunda mamukunda angere kwiturura eiturura aigua gekidia gya baba noguo anda mipo ya batageta wita ta imagine andu acio no kiambiriria mambaragia na kwirana ati ndinguragwo ni wendo ti ndiraigua unjikarire ta injini ya ngari yes 10 years down the line 15 years down the line you don't know what really happens yes atiriwa ona mutienda kuonana ona ndungenda kumuteithia ona urakena ihinda riu we ataroneka ndaroneka ndari mucii ndakinyite we ngondire uraigua ukenete na makomena mamba kugiria nginya ciana ikuhurire mera ciana baba onde ndaguthumburu kona mundu akiaria na ciana ciake akaingi mosireke ciana itare na thimu ciao kogo marabatara thimu yake nigetha makwaririe mathie gwetia thimu wewe baba yako atakangi kusumbuliwa unajua ako kazi saa hii ako busy kama ako mkutano ndio ni ciana ikwenda gukwira atiriri ni ciathie toro na ni ikomisite ndeka iko kautu no gatumira na ucenjie muonere waku wa maundu riu ni ciakegirio mukono na uri utita mena bata nawe riu ga mwanyitana ri mwakonsora tocenjeria ati muthuri ucio mukundire nginya thaa 8 cio tuku kuma rũcinĩ mekĩraga nyama magĩkĩraga ĩngĩ na nĩ worauga kĩndũ inya mũno yendaga nĩ mũndũ ũrarũmanga nĩ twĩkĩrĩrwo kaguku hau kĩmbũri kĩrũmangi makarĩa kaguku makirakirĩte ngũragia atĩrĩrĩ no kuoneke mũcere wa mahu mekĩrwo kũu thĩinĩ marugo macakura ona icio makarĩa ucio thire nginya mundu andu eri yao moka makunde muthuri ucio tondu uria wagiuka akirwo kunda ari mundu ina tunyamu twake no ndirire cio ri it is there na ngiona guku andu ukarigwo mundu tha na miaka ni 40 50 ukarigagwo utuku athiaga ku ndahurukaga tondu ona ngari yake imbere yaku no kona no hare ingagirira yake iruko kona ndia hituka hau kalgo kathiengu ali ucemania na patribuleta zake ucemania na WhatsApp group yake Anatika mauru mareka. Aza. Ona utire oru mareka. Aza. No uthie tu o guikara the tu makaria. Mati o matheke hau maria manywe igere. Ciathire cia ikuru kiria ngandui. Gwatinda kuhana siasa ta iria riu ciekuo. Iundu cia muthemba ucio nicio matindagia. Wacoka igua kindu tha 8 na nuthu ri. Teno cia kora itinyagia mahindi. Ni jaja na nuthu. Anyotokete ni majotoka bagekatia makainuka ikomine amwe kana thina asara kana tha igiri mundu ucio ndari nyumba asa he's no longer there ni acomoka igakorwo ati nio kiria yake program yake riu maundu maya mangi uri onaga tuta makoragwo hamwe na mundu wake tondu kwi maundu maria no nginya meke me hamwe. You are getting it? Yes. Tari go ma functions na do meko magetua muno and then makinya nyumba modo kivyake kivyake
Ora matiuranagia watinda atia. Aza. Ndio nĩ mũndũ rakwĩraga atĩ we ndo ndĩraigua ũnjikarĩire ũhana injini ya ngari tĩ nĩ ngũragwo nĩ wendo na ũkamwe ũkona niĩ nĩ kũnjũraga ũreka atĩa nĩ kũnjũraga ũranjũraga oka matihũranagĩra thimũ rĩu rĩu thaa ici akũhũragĩra waigua nĩ ka problem akarenga na no ũrenge biũ no ũrenge biũ kũrĩa gwĩtagwo kũrenga nginya mĩhinyaruo totia ĩke atĩa ĩhore tondũ ndĩrenda kũigua ng'ano cia mũndũ ũcio na mũrĩ onake mũrĩ onake such is life. It is no nĩiguaga mũndũ aiga gwake ũrĩ oĩ angĩkorwo ũguo nĩ gũikaraga na nĩ kwega rĩ thĩna wĩha angĩkorwo kũhũrĩrwo thimũ ndũiguaga ũũ na gũtirĩ ũndũ ũrarũgama rĩ thimũ ĩkĩrĩ ya wĩra ũrĩkũ ndĩikare ĩyo na ithuĩ ndĩramũkorire kĩhiko-inĩ arabu rĩu mũikaraga mũroranĩte ũguo nĩ ũgakua mbere ohore ũrĩa ũngĩ tondũ ũtiĩtigana ũtirĩ mũndũ wĩna hinya ũcio wa kuuga atĩ niĩ nĩ ngweherera aca ũgaga mũroranĩte ũguo akuona hana ta ũratutuia kidogo kambia kũria narĩ korwo nĩ ihinda rĩrĩ narĩ korwo nĩrĩo rĩrĩ ciana nacio ciakĩrĩkia gũgĩthoma rĩ cianeneha rĩ hau nĩ wonaga andũ nĩ matua rĩu mĩkwa both sides gwetwo thuri by the way ciana ciarĩkia kuma thukuru rĩ kona rĩu nako nĩ kauga rĩu kenjikare mũtũrĩre wakwa tadici maisha yangu nake mũtumia akaiga ũtagu no kaigua mũndũ ũcio akwĩra niĩ kĩhiko gĩakwa gĩakuire mĩaka 22 mĩhĩtũku kamũria atĩ niĩ gĩakuire mĩaka 22 mĩthiu 22 years. Yes. 22 years we have never shared the matrimonial bed. Ndia thamira athire kwa ciana. Ikara kwa ciana. Wa ciana ndia thamire. Tondũ ciana nacio nĩ ciakĩrigi marire ikiuma igĩthiĩ. Acoka matrimonial bed mahiga thukuru. Acokaga. Agetue sawa makũra ũguo. Acoka rume ya mwĩrĩ gĩathirire hĩndĩ ĩyo nĩguo gĩathirire niĩ nditũragia kĩhiko no rĩu ndĩraiguire atĩ nagĩce matiarĩkia thukuru na ithuĩ ndĩrekerire atĩrĩrĩ tareke ngũrie kairĩtu karĩa gakwa getagwo Wambũi na githĩ gatirekerirwo cũmbĩ rĩu nĩ ũguo hĩndĩ arera andũ a WhatsApp yake group yake ĩyo nĩyo sharing na igũkoguo agakena Taki. Ona nĩ berana. Ona Kamau by the way wona marĩkia rĩ. Ati ũtinda wĩohete. Ũreoha ndũĩ. Nĩkĩ ũreoha? Ciana nĩcio maũndũ mothe. Ciana nĩcio by the way itũmaga tuikare manyũmba-inĩ macio. Ũngĩikara kuu ũgĩka atĩa? Ndũkanage kũrara ciana. Ona mũhĩtania. Ciana nĩ top priority. Ciana nĩ top priority. We atĩrĩrĩ ta twenderie kamwe atũthiĩ. Aya, asante sana.